Thank you muno muno murorori wa Kikuyu Diaspora Television nijita kwa nyi kwa mugure nyabe gucokere gatho we ukire mutamboini muno muno muthenya wa umuthe kure aguothe uragitwirorera uri we uratomukira na jireria yagireere muthenya wa umuthe adoka ndine mugeni wakwa na kiruna rugano we very erugano weho agereere maundu maingi muno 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 theini wa muturire agacemania na maundu mangi magutuma ngoro yake iname na muthenya wa umuthe ni akinyite handu akaigua ni ekwaria nigetha hihi akorwo akiohoka na angiona mundu ngimuteithiriria akorwo akimuteithiriria niwe ndenda kuhe kanya gaka atwire etagwo atia na atwire aumite ku na hihi maundu maigana ona tugikorwo tukiarania karibu sana. Thank you. Ndenda urore kamera iria nigetha ukorwo ukigeithia mwiroreri wa Diaspora TV umwire witagwo atia. Yes. Hama nito makwa jitagwo Florence Wanjiku kuma na ningimugeithia eroreri ya Kikuyu Diaspora TV nie hakwa jitagwo Florence Wanjiku na nyumite Gatundu uciarwo ni Gatundu Gatundu North ngarerwo ni aciari akwa mari eri no ngarerwo na mathina maingi muno witu tuciaritwo twi ciana na kenda nie ni niwa keri na tu turi atatu gwitu ni twatigithirio githomo na nigetha aciari akwa mahote guteithika ni twathire mawira ma nyumba nie hakwa haguthoma ona tiwe kirathi kia iti ni kuga ati tati gutire turi atatu guti mundu wakinyire iti ni twagithire mawira ma nyumba brother yakwa agikiamba agiikara muciĩ tondu akiri o munini ndangia brother yakwa niwe wa gatatu ndangia githire mawira ma saba boy kana ki no ithuĩ twina mu sister yakwa ni twathire mawira ma nyumba na twi mawira-ini ma nyumba ni twagiteithagia ciana citu na igĩgĩtanahĩrwo na igĩgĩthoma tondu kuma hau aciari angĩ ni mathomete no ithuĩ atatũ tũtathomire nĩ inyuĩ akũrũ ithuĩ nĩ ithuĩ akũrũ rĩu twe o twe gasagasa ine o twe mawira ine ni dagere ine twa ni wovi ine twa ni dakegere ire maundu maritu hakwa ni mwenyewe ginya ko ndo dana huro ndirio mawira ine ma nyumba ki no ni tuge ni dakegere ire ma mothe no isokera ine o ugo dagithia muciĩ kwi 1996 ni dacokire muciĩ na ngituĩka waikaranga muciĩ njagite mawira uguo o hau ni twacemanirie yani twonanie na mwanake thigũkũ-inĩ o kũu gĩcagi na ngĩtuĩka nĩ ngũgĩa nda na o Januari ĩyo rĩ ngĩthiĩ ngĩona wĩra Mombasa harĩa ndacokire Mombasa rĩ nĩkuo ndamenyeire ndĩna kĩ ndĩna nda nĩ ndageririo he andũ airĩtu makĩngenia makĩnjĩra wĩ mũirĩtu mũnini uraikara na nda nĩkĩruta na nĩkĩmera aca ndingĩruta nĩ ndathirie ũguo na ngĩcoka mũciĩ a ndamenyire ndĩ na nda ĩna mĩeri 97-98 nĩ ndacokire mũciĩ na rĩrĩa ndacokire mũciĩ nĩ ndathire ngĩaria na mami mami akĩnjĩra hatirĩ na thĩna ngĩikara mũciĩ ngĩikara kũu na mathĩna nĩ ndagĩciarire no mwanake ndaigana kũu yani ndakĩhikirie tondũ akĩrĩ o sekondarĩ no ngĩgĩa mwana nĩ arĩkĩtie sekondarĩ no gũtikĩrĩ kũhikia hikirie ngĩgĩikara no nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ mũciĩ mami anjĩrire mwana akinyia mwaka ũmwe mami nĩ anjĩrire ndĩmũtigĩre mwana njoke o mawĩra-inĩ makwa ma nyũmba nĩ ndacokire nĩ ndokire gũkũ Thĩrũ na ngĩandĩkwo wĩra wa nyũmba ndandĩkwo wĩra wa nyũmba rĩ haya nĩ ndaikarire ũgĩikara ũngĩteithagia mwana wakwa ngĩteithagia mwana wakwa nĩguo ndonire aca ndigũtũra wĩra wa nyũmba ngĩũria mũndũ kana no anyonere wĩra hoteri tondũ nĩ ndwĩte nyendete wĩra hoteri mũno na niĩ ndiathomeire nona ingĩkũrugĩra irio ngiuga nĩ ndĩ mũndũ ũthomeire niĩ ndathire Kenyatta market na ngĩandĩkwo na ngĩona wĩra wa hoteri na ndarĩkia kuona wĩra wa hoteri rĩ nĩ ndathire Kĩbĩra line saba gwetha nyũmba na ngĩona nyũmba twĩna my cousin nĩ ũngĩ akĩndwara tũkĩona nyũmba na twarĩkia kuona nyũmba nĩ twarĩhire 1500 hĩndĩ ĩyo nĩ
ni 2004 twarikia kuona nyumba ri ngithiina maindo ma nyumba cia kibira uria cigikiragwo maindo miena makoton ndakuire indo ciakwa ngithii na twina kathuni yakwa ni twathire kibira na tugietha wira ni twona no ri nyumba tutiri ndethire nyumba miaga nida kiriri uguo ngiuria ni atia kurathi ngietha nyumba na ngiega na ngiega niku no ngiuga atiriri tukigithie wira ine ngira mundu niire ndie ndirona ke nyumba ni ndironia nyumba na tirari ha no ndina ni ndamiaga gitwika riu tukira na thie ngietha nyumba i hakuhi na reri ndathire high rise na ngiona nyumba I hakuhi na reri na ngikombora na ngiambiria guthia wira Kenyatta market ndio ni 2005 nene that's all that dire that be dire wera mutumio cio nya nyendire muno cio nya tikite na ngituika ati nginya ni niye ani kila ki ni niye demenya kila kila ruko kona ndo ngi message ya hotel ni yako oga saga sai ni ole ni dai kifira ni kwa iya go thake da mugithi ugi uka kuhituka utukomwe ni da fujeiro gwakwa na nie utike mundu aingira gwakwa uti mundu amenya ka ndi muhe ka ki na ngiyuo indo ciothe nginya thimu mbeca ndari hitwo kwa muico ina wa mweri na ndathire ngira gitonga kindeithie to ngi ndi muiye na ndiri ona kiona ki na ndi muiye andeithie tondu ndi handu ha ngijige tiga hau gitonga kiu nikiaikarire thiku ithatu na gitirenda kumenya ukorwo wakwa yani gitirenda gucumbika na niĩ niguo twaririe na mundu umio ngi wa Kenyatta market ngimuhe mathina makwa haya akijira no adeithie na capital nini nyambiririe kawira agikorwo cio ndaradeithia niguo ndirandikite agikorwo ndaradeithia no waheka capital kana nyambiririe ki kabiacara gakwa hau biacara yakwa niho yambiririe o Kenyatta market ngiambiririe kuruta ki ngiambiririe kuruta kabiacara no twacokire tukimomorerwo ni kanjo ngiruta biacara ciakwa rĩ nĩ ndathirie ũguo twamomorerwo rĩa twamomoreirwo nĩ kanjũ rĩ nĩ ndonire my aunt ũngĩ wĩ ũtheru nĩ anjĩtire na akĩnjĩra cikota wĩ mũbiacara ĩ ndũke wĩige gathoko haha niĩ ndamũthiĩ nĩ sawa nĩ ndakiumire 206 nĩ ndaimire rĩu kĩbĩra na kũu Kenyatta market ngĩũka ũtheru ngĩambĩria wĩra wakwa wa biacara na rĩrĩa ndambĩirie wĩra wakwa wa biacara rĩ nĩ ndathirie ũguo tondũ niĩ ndakĩmenyerete o marigiti ngokaga o marigiti na marigiti njũĩkaine mũno ngokaga marigiti ũtukũ ngatwara indo mũthenya ũmwe wa mĩthenya ũtherũ nyumĩte kwa my aunt thiĩte o kama kawaida ũtukũ ũrĩa thiaga ndaumaga thaa ikũmi nĩ ndahetwo he ngui cia ploti ũrĩa my aunt aikaraga cianyumagaragia nĩ ndonire ngui ciĩ mbere yakwa ciambĩria kũhua na kairenda kũga igĩcoka na thutha kũrora mbere ngĩona andũ mainamĩrĩire rĩ nĩguo ndacokire ihenya ngĩcoka nyũmba na rĩrĩa ndacokire nyũmba tata my aunt ngĩmwĩra ndũhingũre ngĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra ĩhĩ niĩ ndona ako akora ngĩnjĩra siku ingĩ ndigũkanagia gũthiĩ ũtukũ kangemi rĩ na nĩ kwendagio indo na wholesale rĩ kota ngĩgĩraga kangemi niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ sawa nĩ ngũgĩthiĩ kangemi mũthenya ũcio ndiathire thoko nginya nĩ ũndũ wa kũmaka ũyũ ũngĩ ngĩgĩthiĩ thoko na rĩrĩa ndathire thoko nĩ ndathire o ũrĩa menyerete no ndiagĩthire ũtukũ mũno ndathire thaa ikũmi na ĩmwe rĩrĩa ndakinyire kangemi ndathire ngĩkora kũu ti kũhingũre nĩ thoko no nĩ wa ndamenyete kũrĩa gũkagĩrwo ũtukũ gũkũ andũ gũtirĩ mũndũ ũkĩte Osman ũngĩ hau akĩnjĩra ikara haha ndũrĩ woka gũkũ rĩngĩ ngiuma niĩ ndiendoka gũkũ rĩngĩ akĩnjĩra ikara haha nĩ megũka gũkũ matihingũra tene na harĩa ndathire kĩrĩa ehe acia tũcoke thutha hanini haha ndaima kĩbĩra ndoka nĩ ndanjoinire kanitha he kanitha ndanjoinire kawa ngware na rĩrĩa ndanjoinaga gĩtiribũ kĩu rĩ ndanjoinaga rĩ nĩ ndoragio ndakĩrĩ o mũnini na ndũngĩciria ndĩ mwana nĩ ndoragio nĩ mwanake orio
na ndendete kuhika muno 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 ngoria ni mwanake akajuria I uria mundu akiragio ngakiuga kingaiga ngaiga I sawa no umenye ni ndi mwana no mwana uyu ndagiye mamiyaregire nake na igago na ikahika ikahika na mwana no ni ndire ndatiga kumugweta leo ngiuria ni anake atatu magikaga uhiki o kanithaini ndirio ku na ndatuirwo muno to hakwa ndendete kuhika na ngoro yakwa yothe na ngiuga ngitiga kanitha rĩu hau ndikiũĩ kana nĩho mĩkosi yakwa yanyanjĩrĩirie tondũ ndatigire kanitha na ngĩambĩrĩria kuga ndirĩthiaga ĩyo kanitha tondũ nĩ ngũkũrĩra kanitha-inĩ nĩ nda rĩu nĩguo ngũgĩthiĩ ngaiga wĩra ngoka ngoka na kwanjĩrĩria haha ndambĩrĩria rĩu wĩra ũyũ wa biacara rĩu ũyũ kangemi kĩgĩrĩ nĩguo ngũthiĩ ngacemania na mũndũrũme ngacemania na mũndũrũme akaje haya ngona mũndũrũme niĩ ndĩ harĩa hĩndĩ ĩno ndatiga kanitha nĩ nderaga ngai na ngahoya nĩ ndirika ndehingire nginya thikũ mũgwanja ngĩhoya kĩra ngai niĩ ngai ndĩrenda ũhe either kandikio nje gĩkuona nĩ ndakĩenda na wonje wakĩo na nginya ona ndirenda mũndũ wĩna mbeca ndagĩciria ndĩramwenda nĩ ũndũ wa mbeca mũndũ wĩ harĩa down wĩ thĩ tũkĩranie nake na either ona ĩkandikio nje kĩrĩa kĩremena one ni ndamwenda nake anyende ũguo huano no ko ndaciarire mwana ndĩ mũnini haya niĩ nĩ ndathiire ũguo kangemi o ĩyo rĩ nĩ ndacemanirie na mũndũrũme mũndũrũme ũyũ endagia karati na karati ĩno arendia nĩ karati arakomba agakomba akareherwo akendia nĩgetha ahote arĩ mũndũ wĩ down piũ na rĩrĩa ndonirio harĩa ngũgũra karati harĩa rĩu ndonirio thiĩ ũgũre harĩa ndathiĩ kũgũra rĩ thamini ciakwa nĩ ciambĩrĩirie kũmwĩciria na within thikũ ithatũ rĩ nacio ciake cikĩambia kũnjĩciria mũthenya wa mũthenya nĩ anjũririe wĩtagwo atĩa ngĩmwĩra niĩ njĩtagwo Siku kana mama Alex na niĩ ngĩmũria ĩwe wĩtagwo atĩa akĩnjĩra ũrĩa etagwo ngĩmũria kana ithe wao tondũ akĩonekaga nĩ mũndũ mũniaru akĩnjĩra aca niĩ njĩtagwo Ng'ania niĩ nĩ twathire ũguo thutha wa thikũ ithatũ ingĩ rĩu ithatũ nĩ anjĩrire akĩnjĩra ndĩmũhe namba cia thimũ niĩ nĩ ndarĩ na thimũ nowe ndaimĩte anyitĩte thimũ mũtũrĩre wake wothe tondũ ona niĩ mwenye ndamwonirie thimũ ĩhũthagĩrwo niĩ ngĩhikĩra mũthuri ũcio nĩ twaikarire ũguo akĩandĩka ibuku-inĩ namba yakwa ahũragĩra na thimũ na namba ya neighbor tũgakĩaria no wĩtĩkie kana ũrege wanyũike mũthuri ũcio tũtianinire wiki ithatũ tondũ we kũrĩa athoma kanitha na twaikarire nake mĩaka ĩtano no kũrĩa athoma kanitha ndaingĩ anjĩrĩte nĩkũ no anjĩrire atigĩte kanitha nake agatiga kanitha atĩ tondũ nĩ araregwo nĩ wonje wake na thĩna wake arĩ na wonje ũrĩkũ wa arĩ na nĩ ekĩte accident kũguo ahuana atarĩ karenda kũparalyze mwena ũmwe na nĩ agũthĩtwo nginya spinal cord rĩu ĩ nona yani nginya yani arĩ na wathe ũrĩa andũ makoragwo nĩ wona ĩ no ndũngĩanotirio ũguo niĩ rĩ nĩwona arĩ na thĩna nginya iratũ cienyewe yani mũndũ wĩna thĩna nginya okorwo nĩ nguo ciarĩ na iraga ta ũrĩa guka matumaga nĩwona gĩcagi mũndũ arĩ na thĩna biũ niĩ hakwa nĩ ndamwĩtĩkĩrire ũguo ahuana rĩrĩa okire akĩhe thĩna wake niĩ ngĩmwĩtĩkĩra ndioĩ kana nĩ accident na rĩrĩa ndathire gwake nĩguo ndamenyire nĩ accident wonje ũcio warehirwo nĩ accident tondũ rĩrĩa ndathire gwake rĩ nĩwona nĩ ndatiga kanitha nĩ ndambĩrĩria kũhoya mũthuri ndakandarĩra kĩndũ kana nĩ kĩonje nĩgetha njĩtĩkie ũguo haha tondũ ndarĩ na bata na mũciĩ na rĩrĩa ndathiĩ gwake gwĩ Friday rĩ ndatigire ndahenie tata ngĩmwĩra tata nĩ ndĩrathiĩ ke nĩ ndĩrathiĩ kesa na mũthenya ũyũ ngĩthiĩ thoko kama kawaida ngĩcoka ngĩoya tũkuo twĩrĩ ngĩra tata he mũirĩtu ũrakomborire ĩ na ndaraikara Nairobi anjĩrĩ na araigua tũthomaga nake kanitha anjĩrĩ na araigua ũguo nĩ araigua ũguo atũikare nake nĩ ndathire kwa mũthuri ũcio twaikaraga ita seven kenoo ita seven na rĩrĩa twathire gũikara
wikania nake riu ni 2007 mm. January ni ku haidio ni guikarania niguo ngide gwake ri kuria uria wa mukomborithitie nyumba ni ciana cia maradi rodi uria ni wake na uria si behave aga tio ene ide ani ni gukora makora indo koguo mwana kio ni ambirie kumunegenia ewe na mieri ta tunduru ari hana nao no kuhenia rahenia muhiki haha ti uria wi mbere no kahikania irumisi ni cia cindire oni mwenyewe ri yo ya ngiri inya na magana matano ngireha mwana kio cio ngimwira Nedakuri hanyo bali guti ga inegene kijira ni sawa ni thengio no ona dari hanyo bali twani ndirio muri ucio umwe ngina masaria gukuri guko ndigu ikara masaria sorry kumugweta rito nie ndoire maguru ngithie uthiru ngietha nyumba cooperation hau guhamite ngietha nyumba na ngiona ndona ri ngihurira muthuru wakwa thimu ngimwira ni ndathama na ni ndona nyumba hana no kumira hana hede yo thimu irie nayo ri ni nie ndamuheire ngigure ngi kuona wana riu ndiramuhura neno ndamuheire na ngimunia kuhuthira niguo twathie ri kureta athie kwa ndonire nyumba ri kumbe na kuo nona nie ndiui kumbe na kuo agithie 87 aimite o brought ino nie ndo wathie Ndiyo nire ni kundira mutwara ri nia makire muno na kinegenia muno ukuregete kujia kwa ndia thama ni ki riu ninge ku ngiruta besa ninge ngiriha iria koto riu ni acokithia kiono na ihitha ni tiu nyoni ni muiretu waku ari na thire wa ngiri ko gaikaraga ku mbere ari na thire wa ngiri na magana matano ni ki ngiriha tugiikaraga ninge ku go hanini tugicoka tugithama na Toa da mari ni aje di dia tiri ni aso kiri ake jira tiri. Hadoa ni nyob meno de na yoka gen ni aku a tia tia go ko bora ko tagi wiro e waku ko tagi we heria o de ro e ore he ka gen ni negeda to uti dan yoi da hamu. Ko wale na nyob bayake. Ale na nyob bayake. No nyob meno yake amega ne ka nyob bo ka ni no waka ga ni tia mai tamere. Aga ko bori dia mue no mue na kia da giri ari wokara ti peke ake mue no sio mue. Ni rea da di dari. Gimuera nyobe kahaho oka ya ne ti yere wori hago bia si kana ni aje di dia ri hago gi giri. Gimuera na giri mue ri teka ma dafu mue ne bia si kana. O gimu he no ti si re. Guonia kwa to kuhota kugera ido na wholesale ri. To iteri ni ame no to ne besa ni gio kira isi orona. Ni amu heire no ti ni ate kiria na ke mue no ti sio amu tumi yo sio de tereire no ti sio ni re kinya ndere ake ona kuri ga no ria to kete ake to eherera to abe ria ko ita ido ko ita ido piu kure heido to ane heido ito ane heido na wholesale ona kage mima ni oe ni ona ni yuaga to gire billionaire ko to ari kiongo kimwe Nie twathukuma ri ni twathukumaga biu ugakinya hwaini ngamwira faida ni weno tukaita mene ngamwira tuikare thi twaria ndarenda twaria ranjira werehe mbeca iria ndirarehe tware bengi uguo ri ndamunengeraga agatwara bengi iria aratwara ici ingi ni cia kugura indo uguo ni twendereire na twenderea ri ni twendereire biu kundu nginya twakinyitie ngiri magana matatu twinake na either ka nikia ni atikaga adva ni adorete akona ndikaire tu gakiu ndio ninge hakwa ndo ni wendo no we agwe cia nyitaga esi ngia ni mundu mukiu desperate to ni uti kindu ndeigagira wanyuke ona besa to ni abia cio the na fegi no ndire joint to ra besa fegi yoko ni kiama dali na siamba igireka ge na siothe ni oi ona ni ndamiraga mugeja mukorenga ni ari munekira ibesa ti na thina besa cio to atwa fegi Kungu ni wakinyire handu wanyike wekinya handu ni twathukuma ni kwakinya handu nginya kundu ndarwara ndathiĩ nini centimedi ndina fibroids na rĩrĩa ndathirio he undu wamakirie muno tondu ona twĩna muthuri ũyũ kiugo wendo wa muthuri na mutumia hatiarĩ
niye to ikari na kemi aketa na ano dala mita maria ano kai gurulia kwa ni ni kumura simisa no dali na hinyosi kogo ne ne o accidenti da ni amu affecti ni amu affecti de no ni mu muove ti atida na gidira to dumie dali na fata na wetanio na mudu wetanio na mudu ndigu wali na fata na dali na fata na gwa kwa kwa te nyona gedi na gwa kwa tuure handu Tuwake, yani tugule hadu, tuhati ideka, tuma, yani wikara kamu siye kega. Mm. Dari nafata uu. Niguo, mudhuwa kuwari. Mm-hmm. Aki njire, nihedi 2012. Mm. Niyari hiruo bia si accident. Nuwana nito yeta girimanga na matatu. Nuwana yare kakinya tugule mguda, ayika reta agari. Mm. Kwa kinya, 2012 kule niare hiruo bia si accident milioni imwe na liare hiruo bia si accident ile nona ena milioni imwe na girimagana mata na girimagana matatu dire are hiruo ni abeiye tumatharau fulani fulani tumatharau we todwe na besa todwe na besa na ni ramenya thiedire ona kiona ki he muiretu okage mio iyo we niendete ciana we hake niendete ciana ginya thoko bia cieriruo yani mwana ngia cieriruo thoko ni wamenyanga ni ni acierie gatu agathia akoya ka ndehere uguo uguo he muiretu wa mutegei advantage ni athiri uguo 2012 agithio uguo akimwe akimuhenereria ginya ndikio ngwezi ni ofia sagire kuria magithio ko marake toni akihendirio ndani yake no ndiari yake ari ya muthuri ucio Mwiretu usio ni atuikile wa kumuria. Leo madhara makiajiria hauna nie diramenya tona dikike musuku tona gutikire undu ahota dikike musuku. No mudenya mudenya ndahurire brother yake thimu. Na ngimwira nie kuringana na uria kurathie guku tirathie wega. Ona hare nyetete kihiko ne nyumbithirie. Piyo nyumbithirie piyo. No nie ndakinya muiso. Domereirie kihiko giki nigukoro ni ndatuririru na ngiuga ndirenda mundu wi downi na mundu wi na mawari yani uria huana ni ngumwitikira uguo kuguo ona ngikagerera maya mothe wanyu ikindageragira ni kiriko giakwa na ngai na rii he undu ingienda kuhoya ni no nyende ithe kana ni ahunjia moke kuri ni tondu oko he mundu gereire maundu maritu ni niĩ ni gwakinyire handu ni yani ni ajika madhara uni twatigana 2013 na twatigana ndamwithire ni twetire ni ndamwithire tumane na miaka 5 twikana nake wabe menye to igwitu niku ndare nyuka kwa ndare athi igwitu niku ndo igwitu niku to nona igwitu twathamya gatundu tugithie nyahururu na we ni umite thite kwao kwao ni ndaimite thiete kongu ni agutwarite kwao ni andu ona kitumiki andu ale kwa andu ali thutha guikara mwa kongwe na ni sister yake wajirire thaitha muthuru waku akuinu akuinukie ki ni ame muthuru waku na miaka 5 ndare inu kamucie ki ndare ni akoretwo ringi na family ndi ni ali na atumia eri na gutire wa mbere riu he mundu mamuratawe uyu wa muthambagia Kenyatta uyu tone asokia ki juri isiku tuikaite miaka ile muratawe ni ajuririe isiku tondu uraikara na ngani ari na he undu ajirite kimuthambia Kenyatta hindi ya accident ati ndoka ni akagia mucii muikaraga nake ati angimwira nie tuikara nake uguo tone ni ndahoire mundu ithe huana ati kana huana ati yasokire ru ona hiti ari na ri mudu muyo thutha meke ni ajirite maseni ari akwa ni ari akona tumire ri no guti uikaraga wa break he mieri ri wa keri mieri tatu yo nda maka uikarite mieri ki uikarite miaka ino ire ni wa makie na dari go kai ngai okire mwena wake ngimwira ni jikara na ki uguo tondu ni nda hoire ri ndetekiriri ugu finally muthuri wakwa ri ni tuguka tutigane ni ari hobia si accident ndari ajira na rendo ni tumathara fulani ni ndathire ithandu kuri yake na ngithie ngichokora ngimwira ndi ari oni mutu ngicoka nyumba ngithie ngichokora ithandu kuri yake ndakorire maratathi ma mbeca iria ari hitu na ndahurire brother yake thimu ngimwira toka muci ungore muci we kwa kijira kuri ari ngimwira oke muci na riri okire muci riri okire muci ngimwate gitumi na ndukae kwira ngania wanyu ni uroka to heno ndu ndirenda uketwarie ni agiukire mucii direct
ngimuoni ngimurutira maratathi ma besa iria rihitu ngimwira nuona withomere nie aikonde mukari dari ajira hedewe na mieri na kuma ri huona diui nie madhao dona nie de na mieri na diui na aikonde mukari no ahithe maundu tamaya ke brother akake jira duke muthaithe ugari kumuthaitha ta mutumia na igithagia muthuri umwire uria mukugura handu ngimwa ikimwira ati na ndari anjira aikoirie tugiete fengi nake ni aregire kurutari na ni ndingikiruta ikuruta tuthitu kure handu ri ingimwira ati na nginya ndanjirite ngimwira ni hari hakinyite ri ni nyumiririe piu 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 na ndirona ha he muci ni uria nguta ni guthi nguthie na nikio giatu maguite nigetha in case yageka na gabe sa isi ri mutikana ya dathire ni undu wa bia ciake ni ni ndoire bia ciake na tugitiga no uguo muthenya guti muthenya ri wa kuhitania ndu haitana irio kange mioyo ake ngutha mbere ya customer na ngirakara na ngiuma ngithie dathie ni ndamwirire ete brother yake na atumire mami fair oke na riria mokire ri ni atumire mami fair na agiuka na brother yake agiuka na riria mokire ni twaririe na akiuga ni onete mahitia no ni ngimwira atiriri kuringana na maria ngereire ri tonona dana muhithirira maundu maingi muno ginya yani ni ari na thina ginya wa guthie fa ithe kono akwa komete ne thire fata ona tiria mbere ginya kange mio guthire fata na agathie karuta thurua ria kamite agekira riu ino ya iguru yani ari na thina wa fata kwiruta breaki ya fata dali inwa dana muhithirira maundu maingi muno yani ni danogete to ndiramuhithira maundu maingi ndiragira maundu maingi na ndari na ndari akate na ndari yani na bado no matharau matharau makinyire muiso niguo ndaria brother yake hari hakinyete ri nie kindu ndirenda ri muthuri ni ndahoete muthuri no ndanoga kire ndirenda ngiriria magana matatu ri riu hau ni hori ndaigire ginya mbere ya brother yake nigetha amenye ndamenyire ena mbeca yuga milioni area imwe ri na ngiri magana meri ri ndiciui tondu na nie ngimuhikia ndoi ni aciaritwo ati aciaritwo uguo uguo icio cia accident ndiciui no ngiri ici magana matatu ri ndirenda angayanirie maita maya ona ndikwenda kumenya kena mbeca nyingi ndirenda ahe ngiri igana ria 50 na atigwo na ngiri igana ria 50 plus nyumba ndirenda ufa double decker na gasi ndendaga indo ithatu peke yake anjirie guti kindu kirauma kuu nie wanyuike ngiuma kuu 2013 ndaimire ndiari onake ndari na ciringi ngiri ithatu thutha na mbere ngimwira nie anjira guti onake onake ndirakua onake onake na nona ndimurutite kanyumba karumu mwe tugathi tugithamaga tugithamaga twatengenera nyumba ya one bedroom na ihurite indo uguo ona akoraga indo ngurite akajia mundu wi mbeca tondu ona amwira agurete kugura nie ndirathii ngagura indo o ta mutumia uria agikaga tondu nie ndakina bata na mucii niguo no riria wanyuike anjii guti kindu ndirakua nie ndoire na tondu ni ndetete ndori na neti nie no neti ndakuire na ndori ciakwa na nguo ciakwa na ngithii ngitwara nguo ciakwa Jogo Road kwa my aunt na to my aunt ni akoretwo athiete Saudi muthuri no ari kuona tuiritu twiri we tuiritu twari o tunene nie ndingiikarire kuu tata ndagarigwo kai ndakimucoka mucii niguo Fred nie ndirio hau ri Fred yakwa nona ni anjira ungi waikaga sausi mumbaruia ni akorete furugo icio na tukaria akanjira we ndukamakei kuria njikaraga ndiri ha nyumba thii uke aikaragia nyumba ya muhindi riu heka nyumba hetu ngithie na riria ndathire ri ndeciririe ndaimire kuu ngiuka marigiti ngikomba tondu ndikina mbeca ngiri ithatu tu ndu cingiika koguo ndiahũthĩrire ngiri ici ithatu ngiri ici ithatu no ngari tu ndarĩhire ngiri na matano ngĩtigwo na 15 ngithie ngĩkua marigiti hoho o ũrĩa ndamenyete gũkomberwo makĩngombera hoho ngiuka kageni ngĩita muthenya wa mbere ndaita muthenya wa mbere ngĩendia ndendagia na wholesale ngĩendia rĩu ndĩraita handũ bara-inĩ tikũrĩa rĩu gwake we thĩinĩ rĩu ndĩ bara-inĩ ndendia rĩ akĩrigwo nĩkĩ
na utureda ya guni ithatu igire niki kurathi muthenya wake ari niyarirwo wetoro hau na ofisi yaku na customers gwisiku cioreire ciothe ku cioreire ciothe kuria fara gwisiku niarakarire na agiuka nyina mbere ire jihuririrwo ni customer nyina mbere ngitarira customer hoho niaguthire iteke na ngenunuha muno ndari na hinya wa mwiri na nona wakorewo ni mundu winamireire anguthaite ngenunuha muno hau neyo da na nithuire madhara u mbere ya customer ginya thimu yaku ikiura yani indo ciakwa cikiura ona ginya bia riu ni wana furugo ni yoka ngioya maguru ngicoka kuu nyumba west kiria sausi na riria ndacokire ni ndathire mbeca ya ndari nacio ri ni wana ni ndakorwo ndathukuma ni ndakorwo ndathukuma he mbeca ndakorwo ndathukuma kuu andi akinyithirie iria cia hoho niguo ndathire ngihurira mundu uria thimu ngimwira uria guthire na ngimureheire ndari nacio ngitigwo na thire wake wa ngiri ngimwira riu ona ngwamba guika guthi kwamba kwega hoho ii tondu kuhuana kuu ona ndiui kuria ingienderia tondu nderwo kuu ndikanenderia niguo nie ndaikarire nyumba ndaikara nyumba ri ngira muiitu ucio ngimwira nie nari mubaruya wambe menye haha ndinanyitwo nginya ni mundu witu wanyuike ndanyitwo ni mugikuyu ajiga gwake nie niguo within wiki ithatu ino na ndagura irio ri mbeca nyuma cio ndagura irio na ndamwira acia ngura irio na nie guti ngurutira thia cia nyambe hurukie hakiri menye uria ngwika ndaikarire nyumba no kuria guti undu ngaima hau njanga utariuwa ngacoka nyumba haya uguo ngacoka nyumba yani yani stress irandia muthenya wa mithenya wiki ithatu ikiuga ni ithire ri ni ndoire thimu yakwa ngihurira mami thimu ngimwira mami wiki ndiathiraga utahurire thimu thaa ici ndorete mweri gutirĩ mundu uri wenda kumenya ndathire ku njikaga atĩa haya niguo mami akĩrenga thimu na thutha wa kũrenga thimu ni andumĩire 500 nĩ ũndũ wa stress iria ndarĩ nacio na meciria rĩ 500 ndarĩtuo mekũnjĩka atĩa na ndiarĩ na mbere na ndiarĩ na thutha nĩ ndathire handũ hetagwo high rise kĩbĩra nyũmba-inĩ cia ngumo hau gacagi karĩ hau ũguo he kĩrabu kĩarĩ hau kĩa mũgithi ngĩthiĩ ngĩingĩra mũtũrĩre wakwa itarĩ ndanyua njohi no nĩ ũndũ wa stress nĩ ndekorire ngĩgũra njohi yetagwo ga Kenya King kaima 250 na soda ya Sprite ya 50 ngĩhũthĩra 500 ngĩhũthĩra 300 na rĩrĩa ndarĩkirie kũnyua njohi ĩyo ngĩona arũme maranyua kumbe marekĩra kanyamũ haha iromo getagwo kumbero na rĩrĩa ndarĩkirie kũnyua kumbero ĩyo hakiri no kũrũga ciarũgũkire na ngĩte mbaũ nĩ ndambĩrĩirie kuma rĩu nĩ wona ndaimĩte cauci nĩ ndaimire kĩrĩa high rise maguru ndĩroka ngĩaragia rĩu ndenda gũthiĩ high rise maguru no madaraka hau ũguo rĩ nĩho ndeheirwo ngĩambĩrĩria kũruta iratũ kũrĩa meroni ciene ngiugaga marenda kũndwara kwa Illuminati maũndũ maingĩ ndenda he pasta ndendaga mũno wandũmagĩra tũ message ndiramũririkana ũrĩa etagwo Wangigĩ he mũndũrũme wanjoire o hau manamba akĩnjĩra ona njikaraga Wangigĩ na ndĩ hakuhĩ na pasta ũcio nĩ tũthiĩ ngũtware ngĩnjĩra gũikara hakuhĩ nake ngĩmwĩra he sawa ndĩrenda kwa pasta ũcio nĩ ndathire ũguo o tũkĩnegena akanjĩra ndũkire ũguo nĩ twathire nginya tũgĩkinya twakinyĩra gwake thaa ĩmwe na nuthu mũndũrũme ũcio mũtumia wake anjĩrĩte nĩ akuĩte no arĩ na kana ga kahĩĩ twĩ kũu gwake rĩ nĩ ndamwĩrire na rĩu ithe ndũnjĩrire andũ agwa pasta ũranjiga gũkũ nĩkĩ akĩnjĩra nĩ twathire rũcinĩ tondũ nĩ gũtuku na ndĩ kũu nao ndambagĩria kwaria ũguo kwaria akahoreria ngahorera hanini nĩ oire kahĩĩ gake akĩnjĩra ĩhĩ acinyambe ndware kahĩĩ gaka gakwa kĩnyũthi
nethe mwe na nduru hau mathire kinyuthi na mari ge uthi kinyuthi deyo na deike ri na mahingira na nja na kuburi ri ndiwe kuria hinya waimire ni ndahotire gufunja murango kuuri wa ngige ya 118 ndahotire gufunja murango na ndiuma na ngembeia kuga mbu na andu magiuka muno wa ngige magiuka makiurania uyu ni momu wikiki hiki Mudumira ni okirie na iguire hu ihu ya giuka ndidike kuri ari oka ari githaitha kikira ndukirindi tigana ina uyu ni sister yakwa he handu haitanete hanini tigana ina ke andu makithi na ria twacokia nyumba ri ndatwa kwaria ni ajira tiga kwanirira finally ndiyo ni ati endaga na ngai ndaithirie tondu kwe utuko nyumba yari asingu kwe utuko riu wakia ni mathama na tukiria ginya mucere mucene wa marugire na tukiria kwe tu kwa kinjira hindu gukoma ha gitini ugukoma gitandaini ni ndi gukuhutia ngimwira asa ni gukoma gitia ti asia asia mwana ke koma gitini we tu koma nawe ha nie gukoma thutha wa gukoma hanini ri kuigirira ri ndiari na thimu no ni ndari na raini thimu ni ndate na ndona ini ndiateaga ya thimu Gimwira negere gimwira no uhethi mujikire raini jarie na andu aitu akinjira akitia kahe akethi mungenengerwo ndanengerwo ndarije na my brother na gimwira kuria ndi akinjuria ndungihota kuma kou gimwira ni ngai maguku ni ngai kwenda ni ndingihota ona ndiwe ni kundi ndio ni mutu hitanite nie niguo ki niguo detoro ri thimu message egiuka thimu ine riu yaka mwana gaka screen ine egiuka yandikitwo na ndu ucio no muthi uyu ni undigithagia muno yandikitwo tochi imewaka mkono wa kulia chagua nenda chagua rudi no andikite ti Safaricom no message yoka screen ine undu ucio ni wandukanirie na ngiukira ngimwira ndiamwonirie undu ngimwira ndirenda guthie bata nigetha hote kuma akijira sawa ona ni ndenda guthie na ria twaimire ri niguo ndambeirie kugabu ngiugaga tochi imewaka mkono wa kulia chagua nenda chagua rudi na ona ngikorwo hena andu ni andu aingi muno meyumiririe wagige 118 2013 no mamenye story yo ndiraria ni ama na riria ndambeirie kunegena uguo ri mundurumi uyu ngiaguthire na akijira thie na kuu Nae thimu yakwa ngiruta raini ngimwikiria thimu yake na ngiuma ngiroga ngeti to yari hinge ndarwa ngeti ndambeirie kunegena utuko riu utuko tha thita ndambia kunegena hokiria rume atatu mari ariu nindirathi nginegena ngiuga e Illuminati siju ikike uguo maundu maingi niguo anake mokire makigutha makihura makeja wedu gututhukeria ritwa riu ndikiwe ka onao mari madaimono ka kito riu ndari uhoro wa mai Illuminati uguo ndari uhoro wa daimono njukite guku ndumitwo guku ndundute daimono e guku anu mene mai anake ni maigirite Illuminati ni riu ndirari uguo hokiria arumi atatu na makihura ere nio mahurire no umwe akirega na nii akinjira akiuga mutiku muhutia ringi tuguthii gwakwa na ya twathire kwa mundu ni ucio ri o utuko ucio ya twathire kwa mundu ni ucio ri mundu ni ucio anyonaga akaiga ngari riu nake nie ndiwe ka onake ari onake anyi wa njohia ngagateba riu anyonaga akona kiundu na ni ngamwira ni kiu raiga ndi ngari nie ngiri mundu ni twagianirio guo no ndaimire ahutetie hakuhutio uthie mundu aimire ahutetie tondu no ndu uria urigithagia andu nie ni ndatete mbau no maundu manini muno itadirikanaga mundu rumi ni ndamwirire nie ngukite wangigi ngwendaga gutwarwo gwa pastor fulani andu wangigi ngwiciria okorwo ni marika story yo 2013 he pastor fulani o hau wangigi warĩ ngumo muno niwe ndendaga kuona ni nda uyu ri mwanake uyu ni anjiria atiriri uka gutware kwa mami we muhutu ngimwira I uka gutware kwa mami tuweka hena kindu gya kuri gya kuri yo kwari tha kenda cio tuku riu tugianire agithie akigutha gutha kwao kehingura wa igurwo ri kindu kya mbere oririo ni nyina no uyu uyu ri uyu ni uria
nie ndiyoe kanda ikithio face ndiyoe tondu mwanake igire uyu ni uri ya I uria tronete na niwe uyu ati wa muruta kunyina cokirie wa muruta ku ehe arenda ndimutore gwake kwa pasta ikapa soci uri etagu haya mamu wake jiatiri ndumuto ndukimutware wa murehe gukugika ati athii mutware mutware nie ndathire tugithigwa pasta 2013 pasta oke adori wa pasta oke tugithie tukigutha tukiingira na tikwo gwada guthie twiga ntwa hoeirwo pasta ucio ni anegenirie mwanake uyu akimwira nie ndukanoke kunjita tuku kiki no nitwathire ku na kihoya kanitha uyu mucio gwake na tukihoerwo na tukiuma no twaikia kuma ri mwanake uyu ri nie jedire ah okwenda guthigwa pasta ucio di guthie na gicoka na nie ngionerio gwa pasta ucio na hauru gogo ngigeti ni yake ngiruta irato hau geti ni yake kiria bagi dare nayo ngimeiga hau ngiamberia gupayu kari kwaria kwaria e ati niguo monganire wangigi ino ya 18 number 118 makiungana makiuga aca uyu ti undu wa kawaida mundu ni tumuoe tumutware gwa cibu ngienda gwa cibu huana ta nginya ni kwairaga huana ndoro mwiri wothe ngithiĩ ngitwarwo gwa cibu ndatwarwo gwa cibu ri niguo nona namba no ndiraheana ciĩ kĩongo cia bratha yakwa niguo mahũrĩirwo thimũ makĩona nĩ mũndũ wĩtagwo ona egũkũ magĩũka rĩrĩa mokire he mũndũ me ũhikĩtie my sister aimĩte hĩndĩ ĩyo aimĩte Dubai akoretwo aima ta oka Kenya ta iyo nĩguo maigua story ĩyo magĩũka agĩgĩũka na ngari agĩkombora ngari magĩũka moka rĩ ngĩambĩrĩria rĩu gũpayũka ngĩthiĩ rĩu nĩguo nderire ũcio ngĩmera hei maĩ ndĩthambe ngĩthiĩ bafu ngĩthamba ngiuga rĩu niĩ tondũ ndĩna gĩko rĩ mũtikĩngũrĩre nguo no ndiagũrĩirwo ndacokirie ũyũ ũcio ngĩoywo ngĩrehwo 2013 nĩ twarigwo ra 2013 na nĩ wona ndate mbaũ twatigana no ũyũ no nĩ stress nĩtaga depression nĩguo ndarehirwo hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ nĩ ciakomete ngĩrehwo kwa Dr. Wheat Koinange Street nĩndirikanaga tu Dr. Wheat akĩnjũria ciũria akanjĩra ndenda gũtheca cindano na ningamũria ũratheca cindano yake nĩamenyawe wĩ Illuminati yani ndaragia ũhoro wa Illuminati haya nĩguo anjĩrie ona ningũgĩtheca akĩtua ũguo yani kũhenereria to mũgũrũki nĩwagũrũkĩte totally biũ biũ ĩno amũhũki he ũrĩa ngwĩciria anadiru nao he ũrĩa ũkontrolaga mũndũ na by the way kũgũrũka no kwega tondũ ona ta niĩ thaa ici rĩ nĩ ndagĩire experience no ũtirĩ ti mũgũrũki niĩ mũgũrũki ona ngĩũka haha oke ahuana atĩa oke ena mahiga nĩ arahũra andũ he ũrĩa ngũmũkontrol yani ndaigire no sawa toko na kũu ndathiĩte Mathare rĩ harĩ o gĩtũmi nditindanagĩrĩra no niĩ nĩ ndathecirwo cindano after gũthecwo cindano nĩ ndoirwo sista yakwa agĩthiĩ na niĩ Kenyatta Road Juja aikaraga Juja na ndĩ kũu thutha wa gũthecwo cindano hau ona ũmũthĩ ũyũ ndiũĩ nĩ atĩa ndekire tondũ niĩ kwĩigua gwaku ũguo ndeiguire Mathare no nĩ njĩragwo ndiũĩ nĩ atĩa ndekaga na ndiũĩ ona ndingiuga rĩu hau ndiĩmenyaga ndekorire Mathare na rĩrĩa ndekorire Mathare rĩ rĩrĩa ndahingũririe maitho ũguo rĩ nĩ mokire gũtheca cindano tondũ ona ũngĩokire kũnyoa weragwo ũnjũthĩrĩrie wona nĩ ndĩrahũra thingo ũguo ndũkũhingũrĩrwo ndĩkanyarumu ndahingĩirwo harĩa ndeiguire rĩ nĩ gwatuĩkire he cindano ngũthecwo na rĩrĩa ndathecirwo cindano ĩyo rĩ ndambĩrĩirie kũruta mũhũyũ yani kukauka kũruta mũhũyũ nĩ ndoirwo ngĩteng'erio na ambulance o kũu Mathare harĩa njera yani thibitarĩ ĩho ya njera ĩkoragwo kũu bado ngĩteng'erio kũu ndateng'erio kũu nĩguo ndatangĩkĩirwo ngĩtangĩkĩrwo nginya ngĩigua wega no he ũndũ wa kĩriga ta atĩ rĩrĩa ndĩragerera mau mothe haha ndĩraringĩkĩra
na dikioe ka dioe ka heo duwa di na beto dirio mohoro kundi dadi de kiri ginya ka gem na gea dia deto gemura inyu gevi ginya hawa kwa wira ini dirio mohoro kuna goya fuloni gabi ya kwa dia uwo murajika kiwa uwo murajika ne toko lo ato na inyu no gokuwa na liria ha ha dira atenge dio na ambulance hau dia atenge na abu haria dei wira irio guo oria wa hiketio todo wari muikaba ore wahiketio ore watumbia ngai magwako agikua riu itok dimenyaga hau ni ate agwathire to dikio kana ni dathiririo guku gikuona ke ngai agiuka dio na mathuri uyo ri uyo wakuhiketie ri hinde no yothe ni murimo ni murimo nguona na nake ri asa no ni wona ni okaga agiigua ni dasoka ke mto ni jithiaga ona dathie jikaraga ngasoka ke ndambiria biashara cia agiwa dasoka ni asokirio o mwako ucio ri akifirisika ni afirisikire na akendia nyumba iyo no agiigua ni dasoka ke mto thia ni ngikasoka ke mto no ani kuo riu ni takuo ri ndamenyithia biashara agiwa dasoka ta taiu o hinde no kwahia hinde no kage kwahia ni dasokire ngiuka kage dia da menyire ni edia nyuma na ndareka ngemi ngiuga ni ngucoka ka ngemya benje biashara ngithie ngiambiria kurugira andu kumenderia kuruga cai uguo irio riria aiguga ndeka ngemi agiuka oka ri oka to muthi ri ati twahituka ni njigua ni edia muonie to ni acokia kihinja na no ana ni ndacokia nginora kogo nie twahitoka ni nake kogo matiga ni rave akihinja nawe okina ve haria twakirie haria haria twasemani yake uguo ri guthi haria mbere he mutumia wanjirire sikutiga matharau yani urahitoka na murume guo na mundu ndakigaithagia mundu na okoro ni agichapire ngimwira uri ku eku nie andia muonete riu nie ndikiwe ka ha twahesemanie nake uguo he kindu ahutithie ka ndio hau ndimenyaga tondu kurikia kumwona umuthi rucio rosi ne giuka dare muguru edio ne 20 doa dagoka 2013 ne dasoka kagemi ona dinani na wiki igiri kogo 2013 na haha thoko ya hia 2016 hau ne hodi ngi datera data ne geba unone ure ba odathiri dathie dipitali ri ni dathiri ona diani ngi ke die wiki emwe ne dae toro thano sister kwa giuka kiga ai esa wamu asikare wiki ngemwe ni ndagikarire wiki igiri na ngiuma na ngithie ndathie ri ngithie mucii ndathie mucii ngiona asa tondu wona wabe menye guku mama thambiire ni nyahuru ni kundu ni itarereirwo ciana ici nini ciirereirwo kuu kundu desert-ini yani maica itamenyerete riu kuu ona ndathie kuria ndiikaraga ndekora ndacoka Nairobi na haha ndacokera Nairobi ni nwana ni dasoka ni date bau na dasoka dasoka na ilo dasoka ka game last year 2019 mweru eta to dasoka ka game na dabiri ya kwedia ke thufu wa ngamira dabi ya kwedia wathi wega no mwako yo kwe mweri wena ni ngi niokire aigwa ni ngide ka game ni okire na dimenyaga ni kikire ya kingi mwako yo ni arako kire kagemi oga kagemi ri nie ngithie gutwara thufu akwa ngirwa ati he murumo guo ni ndamuona ni agukite gukora ngimwira uriku ni ndimuonete no haha ri nie ndimenya gore gwathire to he mundu o muthenya ucio he mundu rume wokire itaimite ndimuonete akingurira thufu lita ithatu magana matatu akinegere magana matano ngimucokeria magana meri na ya ndamucokeria magana meri thufu ucio watwaragira kasoba kwa ha mbeca gutiri ki kundu ndahagirire thufu ongiitaga thufu ngiitaga kuma wenderia customer ri ndikiwe kaa mana mwe ka ndimenyaga wira wakwa ugithira na ugithira na urathira nie ngiona ngicoke mbeia kuigua kiundu ikiria njiguaga ngienda gutemba hau ngiuga aca niä ndikwendaga ibu niä ndereba å rä ngioka ngemi yo ä no aca nä ndathire nyå mba na ngäikara nyå mba ngä gå ra irio ngä ikara nyå mba kasoma ngeraga rä u ngahå raga he kasoma ndatwaragä ra mahä ndä ngamera mwenda mahä ndä må njä re nä kä må rehera kwoguo å guo nä guo ndä randä iraga
ngeti ukasa mama hede ne mane mahede ma musiki kugwe kutharukia ginya ta wiki igire agikanya fridge kuguti ati ni wiro ugu niguo daikarihe thutha guikara ri thutha guikara niguo dironiria atiriri asa kage mieno ri ina maundu mayo ndikurutira wira guku niguotha niguthambia na gwe Sunday last Sunday ni dathire na ngita mutumia akithethia gweka general clean nigetha jokie wira no ndacoka mucii ni ndeciririe ngiugaca kage mieno ri aciandigane na ndigane nayo aciajethe uikaro handu yani jethe uikaro handu hangi nginya hakurute biacara ni ndiresefeire tufesa ndiraite tufesa tuigana ona ndisefeire no ni ndirakirite thiku icio itarakiruta wina ni ndirakirite ngatigia ciringi ngiri 22 na ndatigia ngiri 22 ri ni ndirakoretwo ndera mundu ungitumiranitie ngoro ndiramwira niĩ kuria ndirenda guthiĩ ri ndirenda guthiĩ kuiga wĩra ri ndirenda uke mbeca ici ngimunengere ciringi ngiri 20 with Thursday last week ngimunengere ngiri 20 ngimwira ndirenda mandi tuthiĩ nawe tuthiĩ nawe witeithie wikiate tuthiĩ nawe witeithie undihire nyumba tondu ndirenda menyeke yani ndirenda menyeke yako yani undihire nyumba nyambirie wira akijira nosa okorwo niguo atu ari nosa nosa watie na thina na ndamunengere last day haya kwi muthenya wa Saturday ni ahurire thimu ahurira thimu ri akijuria ni uroka ngimuria niki toka haya ngimwira sawa no ni ndamenya ndiguthie to ndari na suguri ciakwa he kundirathia wa ngigi ngithie wa ngigi ngiriganirwo ni thimu yakwa nyumba na ngithita ina thimu ndamenyagira ndi ngari ni ngiuga ndigutindanirira nayo kube muthuri uria agoire ni agoire ndi gwecia njitaga negere mbeca ndiui tondu fine ndahurirwo thimu ni muratawe ngiuria ehe ndacoka ni ndoire thimu ngikora aria mahurite thimu ngiamba ngioya thimu yake ngihura ngiigua mkenja ngicoka ngihurirwo thimu ni muratawe ngirwo ulikuwa huku leo ngimwira asa sijakanyanga huko unajua Peter tumempeleka wapi hospitali Kawangwale although amekataliwa tumeambiwa tumpeleke Nairobi West. Sasa ako huko amelala kimwira na sasa alafu kwa nini simu yake iko mteja si kuongea ongei sasa ai niguo gwe Saturday ngitinda ngihura thimu ngihura bado yeno ya Fred yake akijira wacha nitakupigia ndahurire kwi Monday de kwi Monday rĩu ndikuria witeithie ni nyumba twacugĩkĩra rĩ na my cousin ni ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo kuna ripoti yote umesikia ngiuga hapana mzee ayuko ametuacha ni ndehinyanĩrĩirie mũno na ngĩyũmĩrĩria tondũ ndĩkwene no ũrĩa ndacokire nyũmba kwĩ Mandĩ ni ndarĩrire mũno na ngĩũria Ngai kĩũria ngĩmũria gũtũra Nairobi ĩno thũkũmaga Ngai wata mũthika cũũ ndarĩ kĩrĩa itamenyaga nĩkĩĩ kĩnyumaga thutha niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoya tu nĩ mũndũ ũngĩkorwo ena ũteithio angĩndeithia wa wĩra o wothe tondũ thaa ici ndirĩ na mbere na ndirĩ thutha andeithie na wĩra plus okorwo he mũndũ niĩ nĩ nguga haha wanyuike okorwo he mũndũ wendete gĩikaro nĩ niĩ na nĩ ndũrĩte hoete Ngai ahe gĩikaro nĩma ndirĩ mũhonoki nĩ ndagũire no Ngai akoragwo hamwe naniĩ tondũ wa 2017 iyo nĩ ndakinyire handũ ngĩoha nginya gĩtaba ngĩona ĩhĩo na ndikwenda nguo nguhĩ kana mĩbuto
na ndohire nginya gitambaya no ndu akugeania ni ndu ria undithagia ine ndathire ko ndathi ndaruta gicunje ge 10 ngekona ni ndathira ni ndathiri ugu na ngiruta bado gitambaya na ngeikara no ndigira ngahoya ngai na ngamwira na ngera tu ngai andeithie nima nidika na he mutumia Nairobi ino woire kirufau akiuka arenda muthuri nima ni kuri andu tasi nie ha kuona ndigo sonoka ngiuga ni ngereire na thanenda muci piu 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 nie ndire ndetwo mami na ndi mwana no njitagwo Wanjiku ni nyendete ithe kana ni mwana utari waku mwana ucio ndagwitaga mami ucio waku ndagitaga mami tondu wona aretwo na mami ni igiri ati uyu ona ungikahika ndugathii nake koguo akuhite nie menyane ni mami wao no ndari anjite mami nie ona ndiui muico twirikainde kuonana nake ri tondu ona nima ni okite January no January ona agiuka na message iyo ihaha ni kumuthaitha ndamuthaithire imuri Alex atuka ngemi waturama njuragia siku ni uri mwana utoka nginya gukurona ka ni gutuhe ya ka ni mwana wa kuigirira to batike mayo na mwana no oko he kindu nyendete thini wa muturi waku ni kiugo muci na ni njui ni ni nguga ni njui he muthuri wina ruo tano riangeragira anagerera marito ana kona muci no akarem ukarema na we ni arenda biu biu no akanga ni njui hari muthuri wiha wendete mutumia na ngoro yake yothe no ndari acemania nake na niĩ ni nyendete ithe ka ena mwana ena ciana ka ndari na ti muthuri rikari ni muthuri uri Teresa akaigania muthuri yani wina miaka kuma 45 guthii iguru ucio ni wendiriragiria o muthuri urangai angie niĩ no nyende muthuri na ngai andeithie to thaa ici ndirĩ mbere na ndirĩ thutha mũndũ ũngĩkorwo hau no ũteithio no andeithie na ngai nĩ ekũmũrathima mũroreri wa Kikuyu Diaspora TV twaigua rũgano rwa mũndũ wĩtwo Florence Wanjiku rũgano rwĩna kĩeha nĩ agereire maũndũ maingĩ mũno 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 thĩinĩ wa mũtũrĩre na nginya niĩ mwene nĩ ndaga ciugo iria ingĩkorwo ngiuga tondũ rũgano rũu nĩ rwakorwo rũkĩhutia ngoro yakwa mũno ũngĩgakinya handũ igwe mũndũ nĩ eitũrũra na nĩ earia na ngoro yake nĩ ĩrabatara kũnyitĩrĩrwo nĩhoe ihoya auga ũngĩkorwo wĩ hau na wĩ mũthuri na hihi no wende mũndũ mũngĩrũgamia nake mũciĩ auga nĩ harĩirie ena mwana ũmwe na mwana ũcio ndamwĩtaga mami ndamwĩtaga mami tondũ areretwo nĩ cũcũ wao ũgĩkorwo wĩ hau na no wĩigue yes no wende kũrũgama na Ciku in one way or the other nĩ ageretie maũndũ maingĩ mũno makiremaga kũrũgama we hau wĩ mũtungatĩri no ũkorwo ũgĩtaũkwo maũndũ maya in the spiritual realm tondũ nĩ haronania hena mbara cia kĩroho tondũ naigua mũthuri ũrĩa marĩ nake akoragwo kana macemania nake agakorwo agĩte mbaũ kana agakorwo akĩgũrũka nginya handũ agathiĩ Mathare hena ũndũ ũtarathiĩ wega handũ ũgĩkorwo wĩ hau no wende gũsupport mũndũ wĩtwo Ciku ngũmũhe kanya nĩgetha heana namba yake nĩgetha hihi mũndũ ngĩenda kũmũkinyĩra mũndũ ngĩenda kũmũteithia wĩ mũtungatĩri wĩ hau no wende gũkorwo ũkĩmũdeliver from all this nĩgetha ona ageria kaũndũ ageria gabiacara gagatherema agakorwo nĩ mũciambĩrĩria ũgakorwo ũkĩrũgama no nyende ndĩmũhe kanya gaka nĩgetha akorwo akĩheana namba yake ya thimũ nĩgetha mũndũ ngĩenda gũgũteithia mũndũ ngĩenda kũrũgama nawe arũgame nawe yes ũrorete kamera amarĩtwa makwa njĩtagwo Florence Wanjiku na mũndũ ũngĩenda kũndeithia no heane namba namba yakwa nĩ 0716 605 283 cokera rĩngĩ 0716 605 283 na mũndũ ingĩkagĩa mũndũ o haha ndaigĩra tũgacemanio haha wow
Good. Auga agikage mundu ngai akimuhutia thutha ni ugatwira uria maundu toru ni mekwagira tondu ngai witu ni waciama. Auga toru ni ehoya angikona muthuri igongona riu tukuhoya ngai tugakorwo tukirirehe guku na tuke ngai ni egwikira maundu manene na ni egugutwara kuraihu muno na muthenya wa mithenya ni ugatwita ukiraha kiama ngai witu agwikiire wega ngai witu agutugite ta uria ngoro yaku wirireirie bata no kumwirekereria no mwihoke maundu ni megukorwo makiagira ni tukwaria na atungatiri aria magikorwo magigutethia ni getha makuguide ni getha makorwo magigukinyukithia makinya maiganona na ni getha ukinyanire na ni getha muturire waku ukorwo ukirugama na ngai witu akuririkane na njira nene hana aturirie ariraga na no muthenya umwe ngai amuririkanire mwiroreri waku Diaspora Television na ni ndikire na ndu ngiguongerera njitagwo Wanyoike wa Mugure ndacokia ngatho muno ni tondu wawe wakorwo ugitwarana na ithuĩ ũgĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩrũgama na mũrigo wĩtwo ciko naguo ũgĩkorwo wĩna wĩra no ũmũhe ũgĩkorwo wĩ mũthuri na wĩ hau nĩguo nĩ ũkwenda mũndũ mũkinyũkithanie makinya